Rũcinĩ rwa thaa 3 itũra-inĩ rĩa Heni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua turacemania na John Mwangi. Mwangi arutaga kĩbarũa gĩa kũngania iria rĩa arĩmi gũkũ akaribokera nduthi-inĩ yake na kũrĩkinyia thoko ya Naivasha. Nĩtwendagĩria ona andũ a mĩkawa tondũ mĩkawa ũngĩthiĩ tũrĩa Naivasha nĩ mĩingĩ, so nĩtũmendagĩria tugacoka rĩu rĩngĩ tukenderia andũ acio mendagĩria andũ a kũnyua. Wĩra ũyũ Mwangi arutĩte makĩria ma mĩaka 15 na wandandũkĩte nĩ gũkorwo arĩmi gũkũ ti othe mendagia iria rĩao kũhĩtũkĩra thothaitĩ cia arĩmi. Kũringana na bũrũri harĩa ũkinyĩte rĩ, rĩngĩ mũndũ ũcio ndangĩhota gweterera mbia cia mũico wa mweri, so no iria ũrĩa ũkũhorithia no mũrĩhe na wiki, no mũrĩhe thutha thikũ ithatũ, angĩenda mũrĩhe o mũthenya. Arĩmi arĩa matwaraga iria rĩao thothaitĩ na arĩa mendagĩria matũra-inĩ, o mũrĩmi akoragwo na itũmi ciake cia thoko ĩrĩa acagũrĩte ya iria rĩake. Ndirendia mũkahũro kũringana na mbeca ciakwa ũrĩa ikoragwo ihana, itirakinya kũringana na mathĩna marĩa ngoragwo namo, tondũ nĩbataraga mbeca o thutha wa wiki 2 kana wiki 1, tondũ tukĩona ciana na nĩirabatara mahũthĩro ma gũthiĩ thukuru na gũthomithia mabuku. Niĩ hakwa mwene ingiuga nĩ rĩu rĩa gũtwara cooperative. Ĩngarĩhwo na mũico wa mweri nĩ ũndũ wa cukuru. Kwĩna acũcũ akũrũ na rĩngĩ iria rĩa comparative rĩngĩ rĩendagwo rĩthiĩ tene, rĩu cũcũ ũcio agakorwo rĩngĩ we ndahota gũkĩra ũtukũ nĩgetha ahote gũkama iria na akorwo atwarĩte. Rĩu nĩ tondũ rĩngĩ ngĩra gũkĩte mũndũ ũcio akona rĩu mathaa mau nĩ mega nĩ ũndũ wa wetha ya gũkũ. No ihoya rĩa arĩmi nĩ thirikari ĩmarorere ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ cia iria iria irĩ matũra-inĩ maya nĩguo ikahota kũnyabara wĩra ũrĩa ciĩhokeirwo nĩ arĩmi wa kwendia iria na kũmekĩra kĩndũ mũhuko. No wendi witũ nĩ twetherwo thoko njega cooperative tũkahota gũtwara magetha maitũ tũtekũiywo na tũkahota kuona mbeca citũ cikahota gũtũkinyanĩria. Ũgakorera andũ matwarĩte iria kĩndũ ta mĩaka 2 no matirĩ marĩhwo na bado ukaigua rĩu nĩ milioni cia mbeca ikomete kũu, so reka value rĩngĩ akona gaka ka mũkohoro rĩngĩ arehagwo na wiki na mbia ciake nĩ araciona rĩ akona kaba ũguo. Ũrĩmi wa iria thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kinangofu kana kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũmwe wa ũrĩmi ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehera arĩmi mbeca nyingĩ gũkũ, noguo arĩmi iria makoretwo magĩtigĩrĩra atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ wamekĩra mbeca mũhuko na njĩra ya gwetha thoko na njĩra iria ciothe mangĩhota. Kĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Heni Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.